Muikariri gite wa kamiti ya ithurano na mihaka Wafula Chebukati ni ugite kamiti yake ni haririirie gutebania ithurano cia iturwa ngurani cia utongoria iria irikitie guteanirio ni magoti matiganite bururi-ini. Miario ya Chebukati yukite riri macira matano marikitie guteanirio ni magoti guku bururi-ini. This is not the first time. We did it last time. And as a result of being approached by the Law Society to conduct the elections on their behalf. Nayo ripoti ya mwaka ilirutagwo ni gikundi gia Transparency International igii ungumania yugite Kenya no irageria kuhurana na ungumania thengia wa gukoro iri namba 143 kuma namba 147. Last year we were ranked at position 146. We are now at 143. Our score for last year, we have a 2-point improvement, which is statistically minimal, but still something worth looking at. Na kwa mwana wa Naikuru, ethari ngũĩ cia mwaka wa 2008 ni maugite thirikari ni yagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra ũrĩa mĩgũnda yao ĩragaywo kumana na uhoro ati kuri na turia nime tuingĩrĩire uhoro ũcio. Ni kwa nini hiyo kesi ya mashamba haijakuwa settled? Na hivi sasa hata waadhiriwa wengine wamebaki. Kuna waadhiriwa 5,000 ambaye pesa yao imesainiwa mahali na mtu mwingine ameikalia hataki kusaini. Na tugitiriha thoko ya Burma guku Nairobi ni hingĩtwo ni rũhonge rwa kũgacĩrithia maria matũthirũrũkĩirie ni ruo nema thutha wa gukorwo matekũrũmĩrĩra watho wa kũnina ũhũthĩri wa maratathi na minyore. Ngiribotira Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.